Ngai wakwa nĩ ũndũ ũrĩkũ wanakũrema mũthamaki? Ĩtĩkĩra tu gwĩka ũndũ ũmwe mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ĩtĩkĩra tu kwĩonania ũkĩmarũĩrĩra Baba. Ui Ngai wakwa rũthĩrĩrie tu Mwathani, atĩ angĩ marĩ mathĩ ma kũraya Ngai wa Isiraeli. Ui Baba rũthĩrĩria magongona marĩa mararutwo Ngai. Ui narĩ korwo tu mũthamaki wa Isiraeli, wetĩkĩra tu kũrũgama mbere yao Baba, ũtuĩke wa kũmamũrania na ũru wothe Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũkĩarahũrwo mbere-inĩ ciao Baba. Kĩgongona kĩa magwata kĩa ũthingu Ngai, ndagwĩta tu Jehova, ithuĩ no twage kũmamenya no we nĩ ũmoĩ. Ithuĩ no twage kũmenya arĩa marĩ korokoro Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ mathire makĩnyitwo magĩtwarwo deportation Jehova. Ngai wakwa rũthĩrĩria turuona maithori marakũrĩrĩra itharĩ na ndagĩka ĩno. Angĩ maigĩrĩirwo igenyo Ngai wa Isiraeli. Ui narĩ korwo tu mũthamaki wetĩkĩra kũmacirĩra na mana kĩhoto. Narĩ korwo tu Ngai wakwa wetĩkĩra kũgarũra rwĩmbo rwao Baba. Matũũraga makũrĩragĩra magĩkũragia Ngai, na githĩ ndũrũagĩrĩra ndungata ciaku? Baba tũmarũĩrĩre tu kĩgongona kĩa magwata kĩa ũthingu. Na ũndũ ũcio wa kũrũgamia thitango ciothe cianarũgamio mbere-inĩ ciao.